anagatia na hii ni maundu mariku urona makihanika thiini wa bururi witu wa Kenya ndina atongoria ri umwe twinake guku no ngie mucie no othe tukiri mutaratara-ini umwe wa kiririmbi kia muthenya wa umuthi kiumia kiega. Karibu sana mheshimiwa Jeremiah Kioni Ndaragwa 001. Asante sana Francis. Twachokia gatho ni tondu wa gwitwo guku. Karibu sana. Mwega tuririribuke. Na ngwiciria tukiririmbuka no tukikinyia na no tukuheana ndeto na tukinyie ndumiriri no muhaka gwitu ni kuririmbukite tondu no amenya Ndaragwa turiganiti na Laikipia. Na Laikipia ni tukoretwo na ciumia igiri ithatu irathie makiri hakuhio mweri itakoretwo ciri na gikeno tondu andu aitu ni mahuritwo nyumba igacinwo andu makoragwo na tukambiria kugia na hahu ya kuona ta maundu twanona marecokera koguo ni tukirio kuno no turakiruthiria na tukauga ni kwagire gukorwo kwina kaundu kegega na ni twagire gukorwo tukimenya biu uteti no urehe thina ungiakuruthiririo na hakina bata ithuĩ ta atongoria na makiria ona andu aria angi manyitite maundu matiganite nginya kanitha kurora maundu macio niguo matikareke tutikahaie kureke ringe tumionage ri mukiroria na no agakumiriria families icio hari mutumia araugire mbudira igwa ruo achinirwo nyumba akiuga ria muthia achinirwo nyumba teo kure Kurusoi riu ni arokire Laikipia ni awacinwo muthuri ogwitwo Peter Kairo na kiaroragirwo murio arorete hau rungu oriri na maroraga na makwamba guthamia andu na atumia na ciana makora kura arume na andu aria magitigitwo matere rugongo rwao na ndeto ni twamionete mwaka wa 2007 koguo hari na wira munene muno thirikari ikwenda irute ona ithuĩ ni twagire kwambiria kwiyuria ta ikaria Mount Kenya uyu ni undu uriku ni kuga atia kai tungiona undu twanona takinyiroro hau twambe to introduce muthuri ogwitwo Kabando wa Kabando. Karibu sana mheshimiwa mubunge wa hau kabere wa kuria Mukuru-ini ndio kiume gyaku kihana atia na watinda atia? Nwega muno Francis Gachuri na nindageiria murata akwa ndimwitaga ithe wa magistrate Prophet Jeremiah Kioni murata akwa muno na ndakena muno niwe inoro kiririmbi kuhitukira mibango yaku Francis Gachuri gutwita tuke nigetha twarie na Jeremiah na tucire na twarie maria makonie bururi na makonie nginya matura maitu na mihiriga itu ruriri rwitu kiumia giki ko gikega muno na nä ndä acokeria ngatho andå a Royal Media Services tondå wa ä ndetitwo no ihiga mwaura ngä å ka wa ä na tå gä cira nake twä na Moses Kuria må rata wakwa må no ningä nake twathomaga nake na rä u ningä å må thä nä mwatwä ta Royal Media kå hä tå kä ra inoro kä rä rä mbä må thenya wa ira na å må thä wikendi ä no nä tå koretwo na gä keno na tå gakorwo na gå kå ngå ä ra mä tå rä re arä a twendete må thenya ira tå rarä kå rä a må kå rå-inä andu a Mukuru-ini na aria mahitukagira njira na kuu ni moe ungithie Karioko ugwete ritwa mucamaria mwema kana mwendi maundu mega kana mundu wa guteithiriria ni muthuri umite kuria itura ria Mihuti Gathea gicagi gia Gathea itura ria Mihuti gaikara kia huko Mukuru-ini turamumagaragia ira na ndumirire ingi ria nda kuga tondu ni nyona ni ndona hwaini mu Anglican Church ni Maria na kanitha wa Catholic ni Maria kuga ateti matige gwitikirio kuhuthira makanitha uru muthenya ira turari kanitha-ini wa mutaratara PCA kuria Mihuti kumagaria muthuri ucio etagwo Gathara wa Gicuki na mutungatiri moderator wa Mihuti Parish mwanake munini umite na uko gatundu etagwo Ken Muigai wa Mwaura aratwariririe igongona na njira ria yagirire gutari gutukania maundu na nie no nyitanire na andu acia kanitha kuga ni tutige kuhuthira kanitha citu tukanengerwo microphone kana kameme thiini wa kanitha tukaruma andu aria angi tutarenda tugacinwo andu aria tutarenda atungatiri angi maikarite hau thutha makihuraga nginya hi ni twitikirie ihoero ria Jehova Ngai witu rikorwo ni ria igai ria kihoto na thayu. Wakeri na wa muico no nyende kunyitana na Jeremiah Kioni maundu macio maroneka kuria Laikipia na makoneka matura mangi njuragano ino ikuo ya nduriri na ni ya giteti na nginya njuragano iria irareho nginya ni birithi na maundu mangi ni maundu mararehe ngahiha na kiha kingi muno na ni tukwenda thirikari inyite irute wira kuruta na tukiuga uguo njuge ni tukwenda mundu gwitwo Fred Matiang'i na mwandiki wake gwitwo Karanja Kibico matigane na siasa
marorera kugitira bururi tondu kwina ngahiha na kwina ruo kwina ikuo na kwina maithori maume siasa cia Kirinyaga na cia Githii manyitire bururi witu thayo. Okay. Tondu turamariha na marutaira munene muno. Haya, asanti. Mushumo Kioni gwendaga urikiririe hau ha kuria Laikipia na umuthi twina wini na heme alio ndathikiririo umuthi yario ni atungatiri eri umwe gwitwo Father Basso no akuria St Mark's Olmoran na muthikafu gwitwo Joseph Mbatia nona Martha Karua ni arariti uhoro ucio wigie Laikipia taigure ara maragwire kaundu kau. Tondu Laikipia na korwa Rift Valley ni undu wa composition ni tumitaraga ta imwena witu wa Mount Kenya na gukura gutene security ni ndeto cia kieva na no tukeuria andu marivurwa nginyari tondu giki ni kiundu kianoneka giturite kionekaga gikioneka bende ya Moi kironeka bende ya Kibaki riu ni kioneka makiria bende ya Uhuru ndeto isu nicio turenda kwaririria tuibange tutena bangwa. Katika injili ya leo Yesu anatufunza tujue kubeba msalaba. Kuna misalaba ambayo lazima tubebe. Na ule wa Kristo hata ni msalaba wa wokovu. Hapana kubeba na shingo kando. Lakini tusiwekewe misalaba ambayo si yetu. Tusipewe misalaba ambayo si lazima tubebe. Si lazima tubebe msalaba ya ukosefu wa usalama. Si lazima watu waangamizwe manyumbani kwao. Tunasikitika kwa yale yote yamefanyika katika area hii. Watu ambao wamekuwa wakiishi na amani sasa wengi wao wametoroka, wengine wamechomewa nyumba, wengine wako na hofu na hawajui wataanzia maisha wapi. Ucio ni mheshimiwa Martha Karua mutongoria wa kiama kia na Kenya. Father Basso niwe father in charge wa kuria St Mark's Olmoran na muthikafu gwitwo Joseph Mbatia niwe muthikafu wa Catholic Diocese ya Nyahururu. Arauga andu matige gukuithio mutharafu utari wao. Riria riothe ndanona kwina maundu manene thina wa bururi witu wa Kenya abunge ni metagia giikaro kia mwanya special sitting magathie kwaririria maundu ma bururi. Ni ndire ndaigwo mubunge ona umwe wa Mount Kenya akiuga ni twite giikaro kia mwanya bunge yariririo horo wa Laikipia. Kai gwitagwo micemanio ya kwariririo tetie noti ya kwaririria maundu megi ugitiri. Wabere special sittings shitagio ni leader of majority kana MPs magisainanire makiuga ni magwitia giikaro na nima tutietetie na hihi hau kabere kwanetio special sitting no wega kunyita ati amwe itu ni makoretwo makirumira ndeto na tutaguthie kuo ni ngoretwo tukiaria makuhi muno na governor Nderitu na ni njui wira uria akoretwo akiruta ona ria ndamuritie kana no tuthie kuo ni anjirire tiwega kwamba guthie kuo ithuĩ tutaumite rugongo rũu tutikahane ta twathie gwakiriria mwaki uhoro ucio na nikio tani itakoretwo nginyite giikaro kiu kia Laikipia ona korwo thikũ 2-3 kuma Matiang'i mathie kuona jeshi ni haraikinyite handu hakoneka ona andu angi no mathie na ni njui governor Kinyanjui ni arathiete kuo no ona tutakinyite kwamba kuga hihi no tekite kana ore ungi ino ni ndeto ekoretwo iri kuo na ni kuri na bunge makiri kuo tondu itura riu gwiciria ni muheshimiwa Mariro kwina mutumia wa Kaparo muheshimiwa Mrs Kaparo ari kuo na kuri ona Kate wa Ruguru kuri na Dide ni MPs ya county yo na gikorwo ni kwina bata wa giikaro kia dharura kiagire gwitio kiagire kumana na MPs achio tondu neo makiri na itura no macio kado ni ati uhoro ucio ni ukoretwo githie na mbere ti uhoro wa ira na ni ukoretwo bue ni ukoretwo eri kuo na ni turaugwo ringi ti kaundu ga kwenda kuoyo na itheru Laikipia ni ndaigua Martha akiuga tumeaga tere itu Laikipia ni part ya the 10 counties cia Mount Kenya region na niyo turauga the central economic block
koguo hatari nganja ni maundu matukonie na ni maitikagirira ginya ndaragwa tariu ni tukuigua andu makiura mamba kurira ndaragwa mbere ya guthie kuria kungi na no wega kugwetwo na muthenya wa iyo ni twaiguire ta itura ria Ngaring'iro ona rio ria hutirio na Ngaring'iro riu ni kuingira biu andu ni maingirirwo njegeke nitakuga atiriri gatarati-ini ka maundu maria turenda kwaria na maundu maria turauga no twende nginya urumwe wa Mount Kenya na maria mangi kwi maundu makwite Mburitadha magire gukorwo maigirirwo metha-ini mbere ona kwambiria kuga ndeto ingi tuhuragwo riu turahurwo mwiri na ni thakame iraitwo kona andu makianangwo no ni tuhuritwo nginya kibiacara tukahurwo nginya kibeca tugathira na nikio bara ni nene ria twinayo na turahurwo rimwe tugeciria ni irauma kundu na njira ingi na ithuĩ tukaga kuona maitho tukaga kwaramuka tuone bara ici ũrĩa iroka rĩu ĩno nĩ ĩratũma tũkĩre tuone kweri nĩ kũhũrwo tũrahũrwo tondũ bara tũhũrĩtwo nyingĩ mũno mĩaka ĩno. Okay. Mheshimiwa Kabando, Tony Ndamea no ũratũigana nĩ ũrathikĩrĩria ndereti ĩno rĩ hihi andũ akũrĩa Laikipia na kũrĩa kũngĩ kwĩna ngahĩha cia mũthemba ũcio mũndũ ingatĩtwo gwake mũndũ ũcinĩirwo nyũmba mũndũ ng'ombe ciake ciyĩtwo ungicoka umwire ati uhoro wa githurano kia mwaka turorete ati agaikiria kurangania kana ndakanaikirie kurangania mundu ucio kweli no aguthikiririe kweli uhoro ma ni ati maundu maria maroneka bururi uyu kahinda-ini gaka na ni maundu marikeru muno na maundu mabataire guthuthurio ni andu to nginya makomere thirikari-ini gwikwo report icio na ni njui kuri andu marathuthuria maundu macio tondu gutikaragwo ro uguo ona ciama itari cia thirikari tondu maundu maya no makorwo maharirio ni andu mari nja ya thirikari nigetha marehe kiagago kuu mwena Laikipia to Laikipia kwina andu maikara kuo kwina Meru mekuo kwina Gikuyu kwina Sumari ona MP umwe wako ni Musumari kwina Saburu kwina Mathai kwina andu Akalenjini koguo matukanite ni andu aingi mona tonathie kuu twina Mheshimiwa Nderitu riria ari MP tugathie nyamu metaga mutaratara wetagwo the Laikipia Peace Caravan tugithie kuu na tukinyitana na MP wekuo Lesuda hindo ndari MP uria riu uri MP wana kuu na tukihota guthie Peace Caravan iyo ni undu tuguthie tukinyithagia na Asman Kamama mwena wa Baringo na mwena wa Saburu magiuka mwena wa Gikuyu na Meru makiriko gatagati ni undu wa gutangatha na kwanirira na guthaitha andu mathi manyitanire koguo Laikipia oguo Mheshimiwa Kioni arauga ni kundu ukoretwo kwina githina kinene muno no ndenda kuga ona kuri uguo tondu thina ucio wikuo aria mangigiria thina ucio uthie na mbere wa mbere ni thirikari yenyewe na atongoria otoguo Mheshimiwa Kioni arauga no handu ingigweta njere Kioni ati to nginya MP akorwo umite itura nigetha atuke ni gutwara mujadara kana ndereti yondu konie wagi wa thayo matura-ini ona angikorwo umite Nyanza kana umite na kuria mwena wa Gicua-ini athie bunge ena MP maria mandikitwo ni kuringana watho wa bunge atware marua gwa speaker uhoro ucio ni uguthikiririo no ni kwenda tuyurio kiuria giki tondu turuga ni turagagio na ni mani turagagio na Mheshimiwa Kioni no aria kihoto uga andu maragitio makagio na kuria Gicua-ini biacara-ini ciao makaingatwo na guku andu no maroragwo o muthenya ukaigwa na kuna ni kwarathwo mwana kana ni kwarathwo mundu ungi na timo icio rarathwo na ici guku maroneka no kugitirwo maragitirwo na aria marakioneka ni makiuga kuringana uria mugambo urendeka makioneka ona macira mao magathie kahora muthako ucio ni tuonete muno no ni tukwira tuurio kiuria kimwe France Gachuri na kiria kini kia bata muno ta ruriri andu othe aria mathikiria me Mount Kenya ruria rwetagwo ruriri rwa Gema Gikuyu Embu na Meru na aria angi tunyitanite nao meuria atiriri turagagio maundu macio mothe Kioni arauga rora ciara ciakwa president munene wa uria wathaga mbirarũ cia Kenya na borithi ciothe aumite itua ria Kirinyaga aumite guku gwitu munene wa mbirarũ cia Kenya aumite guku gwitu munyitanithia wa mitaratara ya ugitiri bururi wa Kenya niyo coordination ya thirikari aumite matura macio mariku munene wa thuthuria kana intelligence ya maundu macio tondu kuri kundu andu matangikinya no thikaini kinyaga aragia ruthiomi ru ndirauga tukunyarirwo tukwagagio tugutunywo tukuragwo o tukiugaga ino ni thirikari itu tukiuga ati gaka ni gaitu tikaria twarumagirwo koguo tubatari uko na ndakena nikiuga kiuga yaku kioria MP makoretwo mariku nginya majority leader
majority leader wa Jubilee aumite itura ria Nyandarua mariganitie na kio niko mariganitie na Laikipia hau na riri maundu maya marathi na mbere Francis athikiriria na eroreri ni marona ati mana maria maingi maroyo ni andu aria mahetwo wira wa kurirukia bendera cio giteri bururi wa Kenya na turani turatabatara ukorwo tukiandika maundu mana kurumirira mana maingi ni mana marathi gicikio taru kimege Laikipia kia ndironia matianyoete ndege arorete kwao Githii akeinirwo kou na atati makiwa ndakahutio kiumia giki ndironia kibico oete ngari ciake na birau ciake maroete kuria Kirinyaga ati mathi makaiguane na andu aria atati a Kirinyaga mundu gwitwo president nierwo bururi uyu utigitie mieri 11 na kiria angitigira andu a Kenya na kiria angitigira ruriri rwake ruriri ruu ndirikanaga ni gwetete kiririndi riria twathire kuria Ndaragwa mwaka 2013 atumia makimomora ngiri uguo ciina kaiyaba makarira maithori ni undu wa Uhuru Kenyatta mwana wa Jomo na ngina ndagatorwo kuria Higi andu mauge na ni maugite na ni makauga kiria Uhuru angitutigira wa mbere ni thayu wa miturire itu maisha maitu thayu wa indo citu acoke kahinda gaka kaharirio wega mieri 11 inu itigarite tondu reke ngure Francis ona thirikari no ibange maundu moru ona thirikari ni ibangaga ingena ni atindiko muno ona thirikari ni tuthino ni thie kabanga ni gagotuka taru kiuria kiuria tikana andu no mathigwo mathige thurano nigetha kugie githina kuria Laikipia muikarangite muigwe Tana River ni kwagia thina nigetha gucoke kwiro gutigwo kwa githurano tondu andu maona ni matindikitwo muno na andu mena marakara ma kihoto koguo ri Uhuru na mbiraru ciake na andu aria othe ahete wira na ni ithu tumarihaga marute wira uria wagirire wa gutugitira na mwateti marute wira wa gutetera andu ao tikoinainia muting'oe mona kahindi gacurio. Alright, mheshimiwa Kioni ndenda tuthie mbere kino tutanathie ri kihonia tondu twaririria maundu ma mothe na ti ndereti njeru ndereti ya Laikipia ndiaga kwaririria o mwaka we ungiorio ta mutongoria kihonia ni ki gia kunina maundu ma tuona kuria wa mbere no gakuga ati muthenya wa ira ira rucini na iyo turai na Matiang'i Nyahururu guikurukite mbiraru ciothe na ni kura ikurukire jeshi nyingi muno na ni njui ni kurasetwo camp ya kumenyerera bara ici tigacoke gukorwo ho ni kwina uhoro wa andu kwaraniria na guthikiririo na ni kuramenyeka biu ona aria maracogera ndeto eno na michinga eno yumite ku na buruburu imwe ikonekana ni ciumite factory ya Eldoret michinga ni roneka yumite Uganda niguo mheshimiwa Kabando muthurithite akiaria agikorwo nake hihi kuri kaundu tuwi atoi tondu na gukorwo uri jahanini no akumenya maria marathie na mbere na thiini koguo tikuga ati Matiang'i agionekana kuria guti wira urarutwo agikorwo ni aronekete na kuria aronirwo ndiramuonete ni ndirae TV-ini no ni njui turari nake ira rucini Nyahururu na iyo na wira uria rai naguo na kuu ni wa mbere ni kwambiriria guteithia andu gucaria kihonia kurora uria gutarie na kuri maundu maria maingi marakigwetirwo na aragweteire itangitinda gitambarukia haha no ni ati jeshi rikuo tondu michinga iria buruburu iria ciikuo na michinga iria irehetwo kuma Uganda na andu aria mamirehete no andu maramenyeka aria hihi magire gukorwo magituteithia kunina ndeto icio na nikura nigukinyete hadi atu ni tondu wa ukorwo reke mheshimiwa Kioni arikie arie kahinda karaihu Kabando ri reke mheshimiwa Kioni arikie kana ni ngerio kahinda takau ucoke uthikiririe arie kahinda kana gukira mwari mutangathi wa mohoro ebia na mbere rikia ne kugatiriri no tuorote na andu aria mari wabici gutiri hindi matarirwo marute wira na no gutiri hindi mataregirio materirwo matugitire na no wega hari mundu rogire atiri mwanake rogire Nyahururu rucini tugithie hindi yo kwina mbira marugatiriri andu aya marenda Uhuru ahurane kuria ringi kwane kweruhiria twarwo Hague ni kuigwa andu mena ndeto nyingi muno no ni gwenda kuga atiriri nima tamu ya Uhuru ni roka to an end na turari nake na aria makoretwo magiciria ati nwende guikara muthenya no umwe ni aratuthereria agatura ona muthenya umwe kana ithari mwe ndangenda gukorwo ho ena wira wa gututigira thayu wa gututiga turi andu mariegega gukira haria anakorwo na makinya macio ni moetwo ni oete
makinya meho ya tũngĩ na mbere no tũmagweterero gĩikaro gĩkĩ na ithuĩ enyewe tũgatuĩka andũ a gũkararia koguo harĩ na ũhoro wa mbere atĩ mĩrango ĩtarĩ ndundu ĩhũragwo na njũgũ memwe ithuĩ no nginya twambĩrĩrie kwĩyũria gaitũ ndeto citũ tigana na ndeto cia kuga gaitũ ga gwĩciarĩra nĩ tuonete atĩrĩrĩ ona mũndũ arĩ gĩtĩ-inĩ ndarĩ na hinya ũrĩa andũ makoragwo magĩciria enaguo wa gwĩka maũndũ na njĩra ya eneciria tondũ Kĩbakĩ ararĩ o hau kwĩ maũndũ mangĩ makĩrĩtie itĩ twagire gũkorwo tũkĩaria ta Gĩkũyũ na mau mangĩthondekwo na maũndũ macio mangĩthondekwo nĩ ithuĩ kwambĩrĩria kũmenya rĩrĩa marathondekwo na tũkaga gũkararia na no ngwĩre atĩrĩrĩ haha tũranyitanire nĩ twauga nĩ tũrahũrwo nyũmba nĩ iracinwo mĩgũnda nĩyo ĩyo nyũmba na andũ nĩ maroragwo na nĩ ndagweta ũhoro wa gũkorwo nĩ tũhũrĩtwo kiuchumi to mahinda marĩa tũrarĩ haha no nyende gũtambarũkia nĩguo manyitĩke to mahinda marĩa economy ĩno yathũka mĩaka 2-3 na maũndũ marĩa twĩ namo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ mũbango wa thirikari ya bũrũri wa Kenya kuma 1963 nĩ yabangirwo ũũ atĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio o ikinya tũtakũmenya na tiga tũgarũrire mawatho marĩa tũrĩ namo niguo tũhote kũiganana tũkorwo tũrĩ hamwe andũ aitũ no magũthiĩ na mbere na kuona thĩna na ũndeke ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndaigua twagweta no ngwĩre ta rĩu ngũheagwo ũhoro he kamwana ndiũ kũrĩa mũrĩkarĩria kangenetie mũno getagwo James Karũgũ gakũrĩa gwitũ Kĩhua mwanake ũcio nĩ wa mĩaka 33 ena mũtumia wa mĩaka 26 na mena kahĩĩ karĩ anga PP2 mwanake ũgwĩtwo Karũgũ rĩ arĩ na aciari araigĩire mũkawa Kĩnamba wetagwo anga Dishipoa nĩ arathomithia mwarĩ wa nyina mũrũ wa nyina mwarĩ wa nyina ũngĩ mũtumia wake nawe nĩ wa mĩaka 33 na aramathomithia university meke degree erĩ nĩ magraduatete a 33-year-old child na oka ndegerie kũmũteithia nĩ ũndũ wa school fees rĩu nĩ aremereirwo ndikanĩrwo na mwanake wa mĩaka 33 na mũrigo ũcio tondũ nĩko gakũrũ nako kanyitire C na gatithie na mbere nĩguo gateithie ciana ici ciao no oka basarĩ ĩrĩa wĩnayo ya kũmũteithia nayo rĩ warora mũteithirio ũrora mũteithia naguo rĩ ukona mũteithirio nĩ mũtingiaru harĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mwanake ũyũ wathikĩrĩrio ro hau rĩ korwo arĩ bũrũri wa Garissa rĩ kũrĩa maragũthwo ngiri na itebai mũndũ etia basarĩ gũkũ tũramahe ngiri 3 nĩkĩ gĩtũmi nĩ tondũ nĩ twahũrirwo o toguo tũrahũrwo bara kũrĩa Laikipia twahũrirwo mbeca ya mũgaĩre wa mbeca bũrũri-inĩ ũũ atĩ tũtiramenya atĩ maũndũ maya matahonio nĩ mũndũ ũcio ikarĩire gĩtĩ-inĩ ona ũhoro wa gwĩciria kũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene arĩka atĩ nĩ tũgũtigwo tũgacĩire tũtingĩtigwo tũgacĩire na njĩra ĩngĩ nene gũkĩra gwĩtĩkĩrwo na nĩ ngũkuonia karatathi gaka kana nguonie chati ici nĩ mbeca tũrahetwo itũteithie ta Gĩkũyũ rũgongo rwitũ 53 billion shillings 53 billion shillings gwaka bado Nyĩrĩ nĩkuo kũu kũrahetwo bilioni 4 gwitũ rĩ 3.8 nĩ tũragũithirie kana nĩ rakĩgũithirio nĩ igoti gũtirĩ kĩndũ kĩnene tũngĩtigĩrwo Agĩkũyũ ta ũhoro wa economy itũ na mbeca gũka gwitũ kũringana na kĩo kĩrĩa kĩrekwo nĩ Karũgũ na arĩa angĩ na maũndũ mayo na mbere ya kwambĩrĩria kuga ũhoro wa gĩthurano gĩa 2022 ono mbere ya kuga atĩ nĩ tũrathiĩ gũcemania atĩ twambĩrĩrie gwĩciria nĩ ũratuĩka deputy president wĩra ũtarĩ na njĩra twambe twĩrwo mbeca ici 53 billion cirĩ nakũ ningĩ angĩkorwo we nĩ ũratũteithia kũgũithia nĩ kuga no nda yaku ũracarĩria ndũnamenya kĩrĩa tũratigagĩrwo nĩ Uhuru koguo icio Kagabando aicoka kuga ũguo arauga na nĩ arauga wega Uhuru atũtige tũgacĩrĩte rĩ maũndũ marĩa mangĩratũgacĩrithirie mothe marĩ document ile ya BBI ĩrĩa tũrateire tondũ andũ maraugire nĩ Ruto tũrahũra arĩa angĩ marauga nĩ raia tũracarĩria itĩ ndeto iratũteire na njĩra nene mũno takinyĩra hau twacoka rĩ nĩ tũkũgeria kũhutia nĩ ndaigua wari horo wa mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ciama na maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ndereti ũreke twambe tũikĩrie hanini tũcoke